Akenya ni moritio kwihariria kurika muhuko makiria kwambiriria muthenya wa rucio na o ni thutha wa Anyiti itemi sekta-ini ya ukui kwanirira nyongerera ya gicunji gia gatagati ka ikumi na mirongo harĩ igana gia tigiti wa ngaari guothe bururi-ini. Handu wa ngaari ngome twenda kuongerera na ni twiga tuongerere fare 10% nginya 20%. Koguo ko ni uthia kayo na ciringi 20 eterera ukire na ciringi 50. Oko ni uthia Githurai na ciringi 20 etha kuma 30 guthii na iguru na guthii 50. Tono no turamenya Wanjiku ni muhinyiririku. Thogora mweru wa maguta niguo cungiriirie ikinya riri. Mwandiki wa ngwataniro ya ene ngaari cia ukui wa muingi bururi-ini Dickson Mbogwa akiuga onjoria aingi sekta-ini ya ukui makoretwo magithie hathara nene. Ngaari ya matatu ikinyua diesel kana petrol ne nyua makiria lita 50 muthenya kuri nyua nginya igana rimwe na ungitara lita igana rimwe ari ciringi icio 8 yongererwo ni mbia nyingi muno. Already turainuka tutari mbeca tondu twamba gwetha mbeca cia ruti cia mwene ngaari tugacoka tukagayana ithui conductor na matereba tukagayana mbeca iria cia tigara ni tukuni uguo thina uguthi wongererekete. Atangikorwo thirikari ni ikunyihia thogora wa maguta maundu megukorwo ari ngurani kuona ngarama ya ukui igukiririria guthii iguru. Kwina giikaro bunge no mahote kuona tax regime ya maguta kana dithuru ria mangithie gwika atia gucenjio, then VAT ino 16% ituike exempted tondu maguta ni mo matuma mundu athi kuria guothe. Ungirora taxes iria thirika matatu irihaga o muthenya urore kuma insurance TLB na urore kanjo na imwe rathie ta county ta 3 kana 4 na no kinyerihe o kanjo. Muhaka-ini wa Kenya na bururi wa Uganda onjoria a bodaboda riu magarurukiire kugura maguta bururi-ini wa Uganda kuria mari na raithi ukiringithania na guku bururi-ini. Ukienda Uganda uko nanunua mafuta shilingi 110, Kenya 136. Sasa sisi tuende tufanye kazi Uganda ama namna gani? Sasa taxi zetu za Kenya tumepeleka wapi? Tumepeleka Uganda. Onjoria ya maugite matikurugamia biashara ciao makiuria thirikari gwika mituki na guthurima ringi thogora wa maguta. Kenya hii mtu wa mwisho kabisa ndio wanafinywa na mtu wa mwisho huyo ndio wanakuja kuomba kura. Tafadhali mfanye kitu mmoja kutumiza. Maya mokite riri muikariri giti wa kamiti ya bunge ya Senate egie mahinya Ephraim Maina augite kamiti ino ni gutigirira thogora wa maguta ni wacoka thi. Ni turaugire muthenya wa keri niguo twitite minister wa petroleum okiuge gitumi kiria mangiciria ati maguta magokomeha no tutiameta tukumoria tuameta kumera maguta no muhaka maikurukio bei. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa.